riu nire twathamire kundu kungi guko ni mundu wa haro ni mundu wa haro twathamira gwitagwo atia Umoja twathamira Umoja ri 1 bedroom ri kundu niko twanjie guikara riu ku twanjia kundu ni kwanjirie vituko cia ki vituko nona riu uria njikarite uguo thi ni ikaraga uguo agaikia thagiri na mwaki kaya gurukaga agagoikeria thagiri ni nani ngamehatithia riu ndamehatithia ni rio anjiraga atiriri riu story gathira agagoikeria thagiri na mwaki riu ndaikara ndiranda ni iguikia nginya thani kindu atangeikia ahana ata mundu ugurukite ana wiki tairikwa na guikeria aikirie thagiri thuburia na ndingetara ni maita maigana we waikara ukona thaburia yahituka kindu kiahituka kenda ukuraga anjiraga atiriri ndahikirie ni wendo ni situation yatumire tuikaranie ni hata sikupendi we Julia we kotareuriria kotareuriria warora mundu uri urathi kwiuriria ri no yari mukuhi atumia yakuhi anga ni oru goge ni akuona ti rukungu ucio ni anyonirie rukungu aragutindika ndindikaga arafu riu ahitia agoka akangucia kanjira baba nani pole sana unajua siku anafikiria ni hivyo na hende thagiri ina mwaki maisha magathi nambe na mwaki kwanza ni kindu onako ni kindu gekuigira riu ni ndo naona mai magitheruka ugaikara we no nginya uikare wiranda no uikara uguo thaburia hetuke na ni guikagiria ni kunjikeria biu na nenie kwimaga ana kuringa ni ona mwana ahura mwana ta mundu mugima bara ya bara ndenda kumenya ona no akuria na magego kiundu kiu kia munyita ndi ni kiundu kiriku kiu kia munyitaga tarikana hindi mugwa hanikire undu tarikana he muthenya umwe ndi tumite ko tumite museum riu twauma ri ni twokire twoka ri ajuririe atiriri mbona natumia pesa vibaya niambiriria ndimwira kwa nimetumia vibaya kumpeleka out ni vibaya riu hau niho bara yaumirire riu hau niho ndirakwira riu hau niho ndaikagirio indo nginya TV ni ahurithanagia na ndone tondu ahurithanirie kindu hau hindi wa guikeirie ki muthenya ucio njikeirie thaburia yari na mai mahiu ni ndaikeirio muthenya ucio ni ukumenyita acakire kwerereka yahurire ruthingo ukaina meka hetuka kihituka na we ndukumwika undu aca ndukumucenjia ngia riu acenjia ngia riu ni hingo wathukia wana muhura aca ndi ndamuhura riu wahura riu ndwi ndamurara o ngarigo atiriri gakora hura ku agacoka akwira pole riu ni agukwira riu aikaranga acoka biu agakwira pole na akuhe thiguku ukahorera thiguku ndukino nginya ugakihorera wetere wagito sweet ati arabu ningi no akihorerio riu no no horo ci no akiamba wathira riu ni ndahoya sai wakwa ndi gukeru ndeto ici ri itindikanie muno hingo ndahoyaga ndakugeithia murori wako wachoke gunyite ugeni thiini wa tabaraitu ya muthenya umuthi ni mweko wako niti namba kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukuretwo gika na kundu kuria guothe ukuretwo githi maundu maku mothe no mathite namba kuruma makigacira trio thiini wa season ya Christmas. Merry Christmas and a Happy New Year. Na ni mweko wako niti maundu maku mothe no marathi namba kuruma makigacira no urathi namba kuruma ikenera thiguku yaku na kundu kuria uri maundu maku no marathi namba kuruma makigacira
nije togo wakaraja MC mubui wa bare ya marigo oranya mukremo kwa mukumagia Train Africa Properties Limited ani Diablo tiguthiu ku bururi-ini tuku thiini wa office-ini ciao ani aratetu na nitumwe na tugacokia ngatho cia mwanya muno nigwenda kuya mweke ugucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa uria muthite na mbere kuromukireka tuthie na mbere na gukura na njira nene muno. We have a target that very soon nituko twi 300,000 subscribers na turakora we thimu ya murata waku rata na makurigicirie subscribe niga tuko twikinyia 300,000 no uhoro ucio ni gutuika gukorwo ikinyanira na no tukera Ngai ni wega ni tondu wa undu ucio tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu mari tondu moko makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwitura guku kwina andu angi moka ukena guku kwina andu angi moka o uguo kuhetukira oro uguo nikio ngwiraga twitagwo the Morio family, the only family with positive vibes guku twenikarijaga only positive energy tukira ugikonda mundu akirumo no cio ndatui na ti witu na batie kuhetuka thie kuria guthiaga tondu ithu twendaga andu mena only positive energy nigetha tote guthie na mbere uko tugitwaithia maica na njira njega nwega tukurikania andu metagwo Train Africa Properties Limited mena mweke mwega we kuri we utari ndako na mbeca nyingi no agikuona 3,300 no agikuona 5,500 leto Smart Investors Club. Smart Investors Club ni kuga atia ati we ngota kuona 3,300 gure mugunda rita rimwe no hingure account gwa Train Africa Properties Limited oikia 10,000 20,000 30,000 40,000 50 kuringana na woni waku hindi ya mbeca ciaku cikaigana no ho ukaherwo mugunda hari ugakorwo makiendia mugunda to nime uikaranga thiini wake wanje iki makiendagia migunda ngwiraga witikira kwina CEO wa Train Africa Mr Simon direct 0713642221 na no wega tukurikana te Barista Garden phase 2 ni kurikira rika twatiga brought by the way ithano tu nikita turikie Barista Garden phase 2 na andu mambiriye gwaka Barista Garden phase 2 na already na sigigiri 300 tu only kuma gwa Train Africa arani na Mr Simon nigetha nawe kukora kwa nayo giake 0713642221 nigetha maundu mothe matuike maukora makigacira ndina mugeni nake karibu sana. Thank you so much, asante sana. Tunataka kumenyithia ndina mugeni ukite guku na ni murata wakwa. Karibu sana. How are you sir? Fine. Ni uro anywa fagi? Ndanyuite tene muno. Fagi ndanyuite muthenya umwe. Wanywa fagi yakuonirie atia? Ndathiururukiiro muno. Niki gwathiite? Ndiure nyamu yakoro ehana. We siriria ati onywe? Ndekire uguo ndathi ndanyua gacohi ri ni ndanyua gacohi hingwe tene ngiuga atiriri handu hakunyua njohi ndwekingarurire na kamuthogoto kamwe wone uri ungiona ndu kera ithi muthenya ucio ri ngithie hekanda cia ngucagia ngimera mutihe ona ni ngucie tupabu tuigana itagwo miuthi ukigucia miuthi igana ngamba ngigucia miuthi igana ona miuthi kiriga miuthi igana ndakegucia ri na ndanyuite cietagwo ki njohi ici nduru cia ibango makari karikari riu ndanyuite gacanga kanini riu muthenya ucio ri ndiakinyua kabangi riu ndageragia kuinuka ngarigo nginya ni nako riu ndagwire na kiongo ndagwa na kiongo ri ndageria gukira nyondo ndagwire handu pavement-ini ngiremo biu gukira no riria ndathire gukira ninge ngigutho igego riri ni igego ria tukire ri giatuka riu haria ndogirire uria ta murebi uthiaga ugathi mbere ugacoka thutha kuoya raini ngioya raini riu ndathire ihenya mucii ndakinya mucii ndiaririe na mundu ndathire ngomete riu ndakoma nirio ndaigua gitanda nakio githiururukire ngomi ciakwa nyugi gwita ndio sinani ndirauga mbu ndauga mbu ri heka ndenge yahikitie my sister yario neighbor amuhikitie hindi yo matanoka gutigana agiuka na ihenya ucio kana ihenya ri ririo njuragia niki egukire mikora ngimwira ati mikora yukire ni nyamu ngenyuire gutuika ati ibangi ne ongagira kigathinga niguo how do you riu gitugeithie riu ri hamaritwa njetago Bita Kariuki witu ni kuria Kirinyaga no ndigiciarirwo guku Nairobi wewe born town ndi mu Eastland no ni ndagicokire ngiinuka na gicagi kwa runda kana gweka atia muthea heo retire ndu aheiro retire kindu 84 igwa heo retire agituinukia atuinukia gicagi riu niku twathomera riu kugu we ungiuga guciarirwo town njiarirwo guku mwena uriku
njiarĩirwo Eastland hakuhĩ na Gĩkomba kũu nĩ kuo njiarĩirwo. Kwanyu mũciarĩtwo mũrigana? Tũciarĩtwo tũrĩ andũ ana. Wewe wa kaigana? Niĩ nĩ ni wa mũico biũ. You are last born. Ya gwitũ. Hau nĩ tũhana na ngeithia. Hau nĩ tũhana ona nĩ last born. Niĩ rĩu nĩ ni last born kũu gwitũ. Rĩu ndagĩciarĩrwo kũu. Ndainũka gĩcagi. Ona before kinyĩte hau ũguo rĩ, nĩ ũgũthomera thukuru ĩrĩkũ? Kũu gũkũ Nairobi. Nairobi ndathomagĩra Pumwani. Pumwani? Ĩtagwo DB. DB. Nĩyo ndathomagĩra kuma 1 nginya study 4. Study 4 gũcoka ũthiĩ kũ? Study 4 rĩ, gũkũ Nairobi nĩ twarĩ ndindĩko. Gũtindĩkwo atĩa? Gũtirĩ kĩndũ mũndũ aranyita. Rĩu ndindĩko rĩ. Ndindĩko cia kũrũgio irathi. Arabu rĩu na kanda iria twaikaraga nacio estate rĩ, twarũmanagĩrĩra namba cia na ha mũico-inĩ. Ũcio last nĩ ũgacokera. Tondũ wewe ũkaga namba cigana? Nĩ ndokaga kĩndũ 41. 41 nake ũcio ũngĩ kĩ? Ũcio ũngĩ nake 42. Nake ũcio ũngĩ 43. Wanekora wĩ 43? Arabu rĩu othe mathĩ wake no ũyũ ũngĩ nĩ mabĩste. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩ. Rĩu nĩkĩ kĩagiragia mũ perform? Rĩu hingo ĩyo rĩ, tũtirakĩendia cuma ngirogoni. Nĩ andũ yani twĩ ciana rĩu ũrarogota tũcuma ũgathiĩ kwendia. Koguo nĩ ũmenyire mbeca. Koguo nĩ ũmenyire mbeca. Gĩkomba ningĩ nakuo kũu nĩ ũratindĩka tũmĩgogoteni ũkaheo ciringi. Rĩu Saturday nĩ waheo ciringi 5. Na mbeca icio nĩ nyingĩ hĩndĩ ĩyo. Ũgathiĩ thinema yetagwo ABC. ABC na kũtwarĩhaga ciringi na thumuni. Nona wĩna ciringi 5 wĩna thenema ta 3. Chipo ndũrakĩrĩa na 250. Ciringi 2 na thumuni. Thonda wĩ nayo. Rĩu gũtinda kũ movie. Nginya hwaĩ-inĩ. Hwaĩ-inĩ rũciũ wakĩroka thukuru. Rũciũ ũkaroka. Haya wakinya class 4 mũgĩthama. Mwathama nĩkĩ? Class 4 rĩ, mũthee nĩ aheo retire. Maica ũramenyerete ma taũni ũthiĩ gĩcagi? Rĩu gũkũ gwa Kanjũ tũtiakĩinũka. Rĩu kũrĩa twainũkire rĩ, twathomaga na iratũ, twathomaga na iratũ. Twana tũgatũrora tukarigwo andũ aya rĩ. Tondũ kũrĩa gĩcagi andũ matithiaga na iratũ. Andũ matagĩthiaga na iratũ. You are right. Yes. Mararora ũguo makarigwo andũ aya maumĩte kũ. Nĩ ũndũ ithuĩ twĩna iratũ. Rĩu ndeka mũico tũkĩona atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ maratũkua na njĩra ĩngĩ. Nĩguo na ithuĩ tũgĩikara. Na inyuĩ mũkĩruta. Tũkĩruta. Rĩu twanjia gũthiĩ ũguo. Inyuothe mũkĩhanane. Rĩu nacio nyamũ iria ciĩtagwo ngage rĩ, nĩ hingo cia tũ invest. Nĩ ũndũ irakĩigua tũmagũrũ. Tũmagũrũ nĩ fresh. From town. Cia tũrĩa. Ciendeaga nginya gũkũ thutha. Gũkũ thutha nĩ kũ? Gũkũ makinya-inĩ. Thoto nĩ nacio nĩ iria kũndũ guothe. Rĩu mũndũ nĩ mũgeni. Rĩu hau nĩho twathire. Twathiĩ thukuru rĩ. Kũrĩa nyũndũ tũtianyitaga Nairobi rĩ. Niĩ ndacokirio nginya 3. Ũgĩcokio class 3? Nĩ kuma 5. Takĩrĩ kĩndũ ndĩranyita. Rĩu rĩ, hau rĩu nĩho ndanjĩrĩirie gwĩka atĩa. Gũkĩra kahora. Ngĩanjia kũnyita. Ngĩanjia nginya kũmenya Gĩkũyũ kwandĩka. Rĩu hau nĩho ndanyitĩire mathomo rĩu ngĩanjia kũmenya gũthoma. Ngĩthiĩ ũguo nginya 8 ngĩrĩkia. Kĩra 8 nĩ ũkũrĩkia na marks njega? 8 nĩ ngũrĩkia na marks njega. Nĩ ũndũ ndarĩ na 545. That was good. Njũria atĩrĩrĩ, ndũgũgĩthiĩ kũruta ciana cia gĩcagi waganu tondũ we ũkĩrĩ mwana mũgĩ. Rĩu rĩ, kũrĩa rĩu waganu tũtiũĩ mũno. Mũka kũmenyera waganu kũ? Waganu rĩ, ndaingĩra secondary rĩ, nĩ kũrĩu kũu twanjia gũthũkĩra. Rĩu ũkũgimara warĩkia class 8? Rĩu ndagimara rĩu ndarĩkia class 8. By the way tikũgimara nĩ atuĩka mũndũ mũnene. By the way nĩ kũrua. Ndathoma ndathiĩ thukuru yetagwo Kĩrũgũya Boys. Kũu nĩkuo ndetirwo. Kĩrũgũya Boys rĩ, ndathoma mwaka wa mbere wa kerĩ ndaikia moko. Nĩkĩ? Nĩ atĩa gwathiĩ ningĩ warega gĩthomo? Rĩu nĩ ndaririkana nĩ ndoĩ mbeca. Rĩu handi gũthoma nĩ ũndũ nĩ ndoĩ mbe. Nĩ ũndũ thukuru rĩu ona gũtirathomeka. Thukuru nĩ menyete nginya kũgucia roster. Roster nĩ wambia kwĩruta? Rĩu ndirakĩnyua nginya roster. Angĩkorwo nĩ wagucia roster nĩ ahiki nĩ wambĩrĩirie? Nginya gũthoma ahiki bado. Ũrĩ vanjũ? Niĩ ndĩro. Ngai njĩkĩrai maĩ nyambe nyue twambĩrĩrie tabarĩra. Rĩu ahiki ndioĩ. Rĩu niĩ rĩ ndatiga thukuru. Ndatiga thukuru rĩ, nĩrĩo ndathire wĩra Hekande ngĩendagia nyamũ ici cia kũruga njohi. Ciĩtagwo cukari, ndawa. Macukari ma nguru na kĩ? Ma nguru na kĩ. Hau nĩho ndaingĩrĩra kwendia. Kwendia kĩ? Nguru.
we form 2 watiga thukuru ndatiga ndathie riu ndaje kwendia ni ucio ndendia nyamu yakwa ndendia no turenderia twamwenderia agatuhe mbeca riu ngiiga wakwa ndaiga wira wakwa riu nene watiga na githomo ni ndatiga riu ni ndatestaga ndarekia nyamu icio cia njohi kuria ndarekagia ri ni ni ndatestaga gutesti njohi ni ngerwo atiriri indo iria urehire ri itiuma heu indo iria urehire ni heu gatesti riu hau niho ndanjirie kunyua njohi ndanjia kunyua njohi ngiruga ona ku Kirinyaga itago macebevu marugaga utuku kiroko makahia riu yo nio ndanjirie kunyua nginyuira njohi yo no riu ndirauma hau ngathie nganyua tucuba hau he handu hangi twatwaraga ningi manyamo mau ma njohi hau niho ngumenyana na muiretu umite Mombatha ndamenyana na muiretu ucio umite Mombatha riu ni wamenyana riu ndwambia hiki riu ni ndanjia hiki na ndanjia hiki akurukungira nyundu ucio ari o mukurukungira kari na miaka igana ari mukurukungira ari how old ari kindu tumuhe kindu 30 na we na miaka na kindu 20 mutiuranitwo muno miaka 10 no muhoranirie mwaki riu hau niho ndanjie kumenyera ki ahiki riu ndeteithia wambia gutuhe ni gubatara tumai riu wagakunda horo riu ndirakendia nyamu ngoka ngoya muhiki wakwa hwaini tugathi gwitu nyundu ni kuria ni ugiakiirwo kaumbu ukakirara na mundu waku riu ni ukumenya ngwace cia rungu rwa murio wa mirio ucio ti wogoge kubundithia wira ni ukwenjera ucio riu ni wabundithirie wa mbere ni ukwenjera ngwaci riu kuu no Ngai ugaguteithia riu kuu no Ngai ukandeithia riu ni akinduta twatwaranai maisha mako ningi ndahara wahara tondu we no akiambia cukari nguru na ki ndahara ri ndathi wira wa kuihuria matatu kuria Karatina ni ndambata Karatina ndaihuria matatu ni ugutigana nake kana uguthi kuoya ungi riu ri bado turonake riu twikaranga mwina future hena future mwina yo nake hatire future hakiri irahura guthi tauni no gutamura na hatire maundu mangi na kuria muthena ake arehete thina kaya aramenya wina muhiki muthera rauga atiriri guku gwakwa ri andu matararuta wira ri guku matikuria no urero hindi yo riu ndi ithu turero na brother yakwa tuthonge akauga ici ni thweri apaugaga ici ni thweri wona ciikara guku thweri ici tingiruta wira atucire mugunda ithithwe itingithie ukigothie Nyeri ngiumira Karatina ndaumira Karatina ri ngiyura ngia ngari iri okire Nissan yanjigire Nairobi kai ndiacokire na muci wathi gwikate Nairobi ona dinera mundu ni ndathi nginya muhiki waku wa mutiga kuu nginya baba ndoigwa kuria ni ugire tutikaheo gia kuria ni undu twi thweri na tutiraruta wira you right twathonga ni riu nirio ndokire Nairobi ndacoka ringi ri ndoka ha Nairobi kwa brother yakwa ari guku na sister yakwa nyundu twaikaraga kanyumba kamwe ici nyumba cia kanjo nona nyumba iria ihuragwo na curtain siku ya curtain ni cicio riu twoka twaikara turi andu atatu mwina unau ni sister yakwa na brother yakwa riu twaikara kanyumba kau riu twi kanyumba kau ri hau niho ngwanjia wira waki wa kwendia migate ndendagia migate wira wa migate ndona naguo utire kindu jeshi ire twari nayo ri twathoma nayo guku ri riu no amikora wi mugima amikora yanjira we riu ni wira uriku uraruta we uka tuikarage ha riu tuingira guku kwa nguo riu niguo ndaingirire kwa mitumba kwanirira riu kuria kwanirira atia kwanirira 10 uguo ona fatati kugurerwo itakumbirirwo ona fatati kugurerwo itakumbirirwo kuri ni kwanjia kwanirira ndanirira wanagirira atia wanagira atia ni ya leo 10 2020 no wega wira ni wira ni UK XUK riu kwanirira uguo na ndio no chocha riu no guchocha ndwe no guchocha riu ni ketha hau twakiruta riu twaruta hau ri hau ri niho ndacokire kuonera kairetu gakeri
riu kairetu riu guku Nairobi. Okay. Riu tutiakionana na kairetu. Ajira atiriri oku Gikomba nataka jacket, ici jacket ta ici. Riu ajira tu jacket tutu twa jini ri. Githi ngimwenderia ka jacket. Tugitigana. Okay. Wewe na ndunona ni interesting. Ndeja. Asa dineja. Ni twatigana. Riu twatigana oguo ri. Riu nirio ndaikarangire kindu 2 years uguo. 2 years ri. Mwinake. Tutari tuonana ringi. No ni ngwenda gukuria kiuria atiriri. Hindi no miaka eno iri uraiga waikari utekuna na mundu kimwiri. No webangaga. No ndebangaga. Kaundu fulani. Kaundu ndo no mundu na no gwithu othe tuhana. Gutiri mundu meumite iguru. We are all the same. Hau ni ma. Riu ri hingo ri no ndiranyua. Nona no ndiranyua indo ici ndurundu. Riu ri kanyumba karia twaikaraga ri kau mukuru nake akaneana. Riu andu mebange. Andu mathi makeethere. Aka ni ukendia kendia. Riu ni akendia. Akendia ri riu hingo ni ndararaga nja. Kuu Eastland. Eastland no ina kuona utari nyumba ni ugutura. Ni ugutura. Ukoma ku. Utura kuria kwa mira, utura kuria kwa tusohi. Wanyua gasohi ukaria. Na wina andu aria mwagiceraga nao. Mahano. Eastland andu matikomaga. Mokira thaa 8. Thaa 8 nirio wonaga andu magiukira. Mokira ni nginya gukie. Riu Eastland maisa makoro me mau. Na ni maisa simple. Na Eastland ndo hika. Na guti mundu ko na future. Na kore ndo hikanagia. Niki? Kore oya muiritu wa neighbor. Wona mwaciara ri aikarage kwao na uikarage kwanyu. Kuaga niguo tungienda. Kundu tende responsibility. Ko mundu ndakoro responsibility. Na ndunginyota. Aca. Hau ni haria wikora mundu ni arire nyina na mwana na ucukuru. Ciothe. Kore ungithi wage muiritu. Nyina akiriho. Tondu nake no munyotu nyina. Nake no munyotu. Ni undu nyina uramugurira kamuguka ni mundu akamuguka. I can imagine. Muiritu no akamuguka. Brother yake ni wakamuguka. Na iri hari ni. Riu waingira ri. Riu wegithe tiwe uciarithitie uyu. Ni makui. Riu we uingiraga ukagurira nyina kamuguka uyu ngiaga kwira mundu waku ndari kuwe ni athongire no hamineha. Haha. Wakirumoro kanyamu kanini ukione njira. Ni ukuruma. Amina tigo gukaribisha. Ni ukuruma. Ko. Amina. Riu othe tiaku. Tiwe ni mundu uria wakora. That's the no mundu muturio hana. Lifestyle yao. Na mationa tondu. Asa mationa tondu. Taru kure majengo matakiona tondu. Asa. Monaga we bora tu we provider wa nyumbeo. Gutire mundu tange gu service. Yeah. Andu acio meku guti mundu tage kwe service. Ni undu wi waku. Mutigo kirwarania kana mukuthira CD. Hau to nginya mukiuthire protection. Ko makona cio ku nyumba. Na riu nuona aria wona waingira ku ni uciaragiro kana akuoho. Kuoho atia? Nigetha ugatwaraga indo kuo. Nigetha utige wira waku ati no guko kiumaga ri. Ugaciarirwo ka ukohwo ni umwe. Ni akiriguo. No angikuhenia ati gaku ni no gwitikira tondu rakimenya. Nona riu kana kau, riu we wina kana, ni ndi na kana, uri na kana. Na twina mutumia umwe. Ku ringi ukora mutumia umwe ena ciana ta ithano, cina maithe different. No ni different. No ni cia gutuma urehage irio. Ni urehage kiria urarehe ku. Ni undu nao matiendaga kunoga. Mendaga riu we uraruta wira ni undu no aciariro. No na riu urirehaga indo ku. Uguo niguo andu matu. Riu ugiikaranga ku. Riu ngiikaranga. Riu nda survivira riu ku. Ndaikara uguo nditari nyumba. Riu muiritu urere ni okaringire akeri kugura kajini. Thutha wa miaka ingiri. Ntuonana ningi ringi. Agura kajini. Ari muikamba. Riu tuonana akigura kajini ri. Ngimugurithia kajini. Riu nyondo ndire nyumba ri. Bia ici ri twendia kajini ri yari ngiri. Ngiri yo nio ndathire gwetha rumu nigetha twikete. Kai moiguithania. Tukiweine ndona ni tuonanite hingo ire ngi. Na ni rita ria keri. Na ni rita ria keri. Ni mugia undu mukwena nginya undu mukuria na thiguku. Riu ri ndarenda guthie ni gutukire kindu thaa 2. Aranjira ndimuonie gwakwa no ngandikire nyumba. Riu tugithire twethe nyumba tukome. Rumu. Tugietha nyumba tugikoma. Muthenya uyu ni ugutamura. Wae gutamura niki.
Riu uguo ni gutwanjanirie. Riu ni ri. Muthenya uyu ngiri. Mundu tugiikaranga. Akinjira we ndwethe kanyumba ona akone kanyumba tuikaranagie. Riu uguo niguo ndathire ngietha kanyumba. Ndathi na kuria ndathire ri. Ndathire ku kwa kazi ni yakwa. Ngira ni ndire kanyumba i. Akinjira kanyumba kare nduheage matano. Gatiari icicio. No kanyumboro uguo cagi. Kanyumba uguo. Nyathi gatiari akinengeraga kondoro na kacuka. Ni ungirekia. Muikiu ni agwitikira mukomage nake thi. Riu ri oyo ndari aroka. Riu ni ungithe ndiaje guikara haria. Haya ngigura gitanda. Ndagura gitanda ngigura ngondoro. Ngigura giti giki kinene. Riu ni riokire. Riu oka ri. Kumbe hingwera twathire nake ria mbere ri. Athire akigia nda. Hingwera twari nake. We nawe wakiri muhiu itambura na mwana. Riu okire riu na kana. Akira ni uyu ndungi. Gutire handu ndirathie. Ndeikara guku. Uguo ni gutwanjirie guikara. Ni wahikania riu. Riu ni ndahikania. Ndahikania riu kia hinya. Riu twahikania ri. Ni twageikara nake. Twaikara nake ri. Kuria twathire kugira nguo ri. Ni ukwira aciari no wahikania. Gutire mundu ndirera nyundu aciari megicagi. Riu ndoya kande ngitwanyua nayo. Yetago githaiga. Ngira githaiga riu ri andu haha ni atia. Tutikigire nguo cia mundu uyu. Ni rio twathire kundu kungi gwetago huruma. Kuria twathire ri mutumia ucio ri ari muganga. Mwathi gwika atia? Twathi kugira nguo. Riu niguo tweragwo atiriri aturaga guku no mutumia uyu ni muga. Nyina muiritu ni muganga. Mutumia maikara nake. Ari muganga. Ari muganga. Riu nirio twoya indo. Twoya indo ri tugicoka. Tugithire. We mutikumaka ndukumaka waigua nyiri. Riu ni ndamaka. No riu ona wa maka gwika atia. Ni uramenya ni uyuritie. Koguo murigo uyu no nginya wike atia. Utindikane naguo. Utindikane na murigo wa. Riu ni ndakimuoya. Haya twoka kanyumba karia riu twaheto. Kau riu niko twanjie guikara nake. Twaikara nake. Twi hau ri. Nirio ndona muiritu uyu ri ndeguciarira guku. Nyundu ndari na tuindo ni ndacoka. Tono kanyumboro kanini na mugubatara miaramano. Sita kwa nake ni anjie kurehe thina. Arehe thina niki? Anjira atiriri. Worari na thina juzi no anjie kurehe ninge mirigo engi. Riu ndamwira atiriri. Mirigo ni yakwa na ni ngutitika mirigo ya. Ona aku ndigũikara. Riu ngithamira handu hangi hari ndandora. Kanyumba kari gaceke muno. Na riu haria ndathamira ri ndari na TV, ndari na indo ingi. No riu nona no ndiranyua. No uranyua njohi. No ndiranyua. Nikio njugaga njohi nayo, njohi toyo. Ti njega. Ndakianjia nginya kwendia TV tukimionaga. Mwina mutumia. Ndamwira we no ndungi. A TV gaka ri githe to twendie. Nige kuruta 5,000 twendie. Arafu ni unengere 2,000. Nawe tugona ithatu. Na ithatu. Ni akugura idea iyo. Akona. Na andu au akanihega. Ko ni uragithii na iria nyingi. Riu twendirie indo cio. Ndagika ya keri. Riu rihingo ndirathi nginya wira. Tukiendi indo cio. Ciothe hakuo mwendie gitanda kiria murakomera. Riu ithua cio. Iria ingi twohiria nganaga koni. Kawe anyua njohi muhiki uyu. Asa ndaranyua. Na niki atarakwira utige kwendia indo. Ucio ndari na shughuli cio. Ni ucio twathi nake gicagi ngimuria. Nari araciara hindi iyo. Ndamuria ni uguthi gwitu gicagi kana urathi kwanyu ikamba-ini. Akiona nyundu wa ihu riri. Ekituthonge nake. Gicagi. Riu tugithi gicagi. Riu twathi gicagi ri tukianjia ningi maica kuu. Twaikaranga kindu wiki ta 2 uguo ri. Ni undu ndenda aciarire kuu ri. Ni arega twacoka ningi tauni. No we riu ndamuhe fare athi kwao gicagi. Athi kwao gicagi ri ni ungicoka tauni. Ndacoka tauni nirio ndokire ngikombora ningi nyumba ingi. Ngianjia guikara. O njikarite uguo ri uyu woka. Ni acoka ningi. Ni acoka ringi nyundu ari na kairetu. Ari na kana kairetu. Kangi. Kuria gicagi. Oka nginya nako. Ndarigo he kai kurathi atia. Oka nako ri riu ni aciarire nginya gaka kangi. Aciarira guku. Aciarira kwao. Ngwiciria aciarire kwao. Riu oka nginya nako. Kawe utari responsible kumenya we ara mutumia waku kwira mwana. Responsible na niguo ndireka ati kumeria. Hindo ni wanyuaga. Ni kunyua biu. Riu guku ni kundanjia gutigira njohi.
ngitiga njohi riu ndatiga njohi ri nirio twanjia gukurira kuu twakurira kuu mwinake riu twinake riu ri oburoti haria twathi guikara ri tutiikaraga muno ni undu ni ndathi wira ndakoraga ni avuruganire na andu ni aruire urwa akavuruga atumia riu ndoka ngiona atiriri handu haha ri tutihota guikara no tuthamire ithi njethe ona ko ni kanyumba ka 1 bedroom tuhotaga gwika atia guikara riu ni twathamire kundu kungi guko ni mundu wa haro ni mundu wa haro twathamira gwitagwo atia umoja twathamira umoja ri 1 bedroom ri kundu niko twanjia guikara riu ku twanjia kundu ni kwanjirie vituko cia ki vituko nona riu uria njikarite uguo thi ni ikaraga uguo agaikia thagiri na mwaki kaya gurukaga agaguikiria thagiri ni nani ngamehatithia riu ndamehatithia ni rio njiraga atiriri riu story agathira agaguikiria thagiri na mwaki riu ndaikara ndiranda ni aiguikia nginya thani kindu atangeikia ahana ata mundu ugurukite ni tairikwa na guikiria aikirie thagiri thuburia ona ndingitara ni maita maigana we waikara ukona thaburia yahituka kindu kiahituka kenda ukuraga anjiraga atiriri ndahikirie ni wendo ni situation yatumire tuikaranie ni hata sikupendi we Julia we kotare uriria kotare warora mundu uria urathi kwihuriria ri no yari mukuhi atumia yakuhi anga ni oru goge ni akuonatie rukungu ucio ni anyonirie rukungu aragutindika ndindikaga arafu riu ahitia agoka akangucia akanjira baba nani pole sana unajua siku anafikiria ni hivyo na hindi yo thagiri ina mwaki maisha magathi nambe na mwaki kwanza ni kindu onako ni kindu gekuigire riu ni ndo naona mai magetheruka ugaikara we no nginya uikare wiranda ni uikara uguo thaburia hetuke na ni guikagiria ni kunjikeria biu na ni nie kwimaga ana kuringa ni ona mwana ahura mwana ta mundu mugima bara ya bara ndenda kumenya ona no akuria na magego kiundu kiu kia munyita ndi ni kiundu kiriku kiu kia munyitaga tarikana hindi mwe gwahanikire undu tarikana he muthenya umwe ndi tumite ko tumite museum riu twauma ri ni twokire twoka ri anjuririe atiriri mbona natumia pesa vibaya niambiriria ndimwira kwa nimetumia vibaya kumpeleka out ni vibaya riu hau niho bara yaumirire riu hau niho ndirakwira riu hau niho ndaikagirio indo nginya TV ni ahurithanagia na ndone tondu ahurithanirie kindu hau hindi ya guikirie ki muthenya ucio njikeirie thaburia yari na mai mahiu ni ndaikiirio muthenya ucio ni ukumenyita acakire kwerereka yahurire ruthingo ukaina meka hetuka kihituka na we ndukumwika undu aca ndukumucenjia gia riu acenjia gia riu ni hingo wathukia wanamuhura aca ndi ndamuhura riu wahura riu ndwi ndamurara o ngarigo atiriri gakora hura ku agacoka akwira pole riu ni agukwira riu aikaranga acoka biu akwira pole na akuhe thiguku ukahorera thiguku ndukino nginya ugakihorera wetere wagito sweet ati arabu ningi no akihorerio riu no no horo ucio no akiamba wathira riu ni ndahoya sai wakwa ndi ukirujire to icire itindikanie muno hingo ndahoyaga okira ta muguruki akanjuria ni nini kwa niko ni unomba nini unomba nini no yari mo ikamba ritienda kumenya anjuragia ni nini kwa nini nini ngamuria ni nini sasa ni nini unafanya weri ta mundu wathituka na hingo arutite maithoi
arutete maitho ta kindu Julia tiri we ndunaga uyu ni thina we ndunaga uyu ni thina ugubatara kwa riu ri ona we thina no ona riu we ndurona ni mundu we wendo-ini ndona kindu kawaikarirwo savasi mundu uyu ni nyona kiundu ta kiu mundu ucio ari kiundu kingi yani no ethani agwikirie no e kindu giothe anything ona kahiu no akumude ona hei ngwanjirite akanjira unajua siku moja nitawacha ulale jumi sikupendi nikumalize na ndirona undu ni undu eka kiundu no nginya ukiuge ai unajua siku anajua pole riu unaona kipole no soke utamure no soke riu ndu akiona na rume riu twakinya hau maundu magakiagira ndui mundu rume nake ahana ateka ati riu ri nimugikarania nake o wagi gutirika riu tuguikarania nake tugiikarania nake riu no he muthenya umwe o twigacagaca-ini ici ngimwira nĩ riu onagwo ndenda gwitu ndenda guthii asa wamwira uhoro wa guthii gwitu ri akwira kwa Kikuyu nikafanya nini mimi ndio nasaidiaga mathe kwetu riu mbeca anyita mbeca ni athi haria ngari cia ikamba-ini agure kabici agure kila kitu atume tunyamu tutumo na ni kila wiki na atume nginya mbeca we wathukuma mbeca ni guikara ugituma gikagio na we ndona ta wi muikarire savasi gutire maundu ati mama isa ati urenda kugura kina apa iyo ni anini unaharibu pesa anini we nona ta guikarire ni ndio na gondo kawari muroge niguo ndarigago ikia ndamuikiria mbeca agaikia kuria riu ri wakinyire ukiuga cigana ni cigana riha gugucoka guthia ona tini kuga cigana riu gwakinya hingo ingi kwari kidithemba giki ri ni undu ni ndamuritie atiriri ka utaraciara abokude tumai he handu ndamuritie atiriri ka utaraciara mwana ungi tukihingie wa gatatu anjerire wenda ukatafute mwanamke mwingine huko abokude mai hi wende utafute mwanamke mwingine wende guciarira za siezi za hata hii ni desire bahati mbaya we undu ucio ndugukumakia sauti ikumakia riu nirio kadithemba kau ndamwandareire ngimwethera mbeca ndamwetheire 8,000 ngimwira siwende ufanye shopping ya nguo zenyu za kuvaa ndio kumbe ti shopping arathi gwika etereire riri nyume thiwira eke atia athonge ore eni na we akire guo ngienda muno riu ri ndamunengera mbeca ri athire na kuu moja thiri agetha nyumba ni ungicoka ndakorire nyumba etari indo ni athongire ni wakenire riu ngiona atiriri ona ndigutindanira nake riu ni ndathire ngimenya riu haha no ni ndakiehutirio thina ona ngiuga uyu ni Ngai wanyingatira thina uri ni Ngai wacokia mahoya maku ni Ngai wacokia mahoya riu ni ri turia twatigarite ri no guthama ndathamire gakondoro gatigarite gakondoro na gitanda ngithamira utawara riu ndathamira utawara riu kundu mutekuonana nake riu ndathi kwanjia maica ni ukunywa gacai no yu mrehe kadokara kwa bakunywa tumai kahua sawa ni ukureherwo riu ndathi utawara ni ndathama ndathi utawara ngwa ndari na gakari ka 110 wagura ni ndaguri hindio maica ni mambitie guikara wega nikio aranana ni ndagura ka 110 riu ndathamira nako utawara gakari riu ndathamira utawara ri ndaikara ngo utawara o gacagaca-ini icio ri ngiendia mutumba kuria Gikomba ri gaka kairitu kangigoka kangi na tio uruto ndugikara wicigo na mundu wehutire na mirigo ri ucio ni athii ucio githindebanga ngo ni athii gukombora nyumba ri wagitindanira nake wibange ringi ona endu kibange ringi kufujika kwa mwiko ucio mwisho wa kupika mundu rume nake ni kwiriba ni ucio nderiba kiritu wakaruta ku riu ri handa nyuanda ndora ri he handu ndanyuaga na ni ndendete guikara ha counter-ini muno o guikara counter-ini ri he mutumia ungi wetago Wanjiku we wendagia kirabu Wanjiku akinjira atiriri hingo ni mbere ona nyonanite na uyu akinjira ha he kairitu ri ndohe kairitu gaka uikarage nako
ukionaga ukihiuhiria ni akiherere cousin yake kaire tukare kanini ni ucio ndani wetho kangi kanini nawe hingore gaka tuonanite mbere yoyu riu Wanjiku ni ahete gaka riu kaka twathi tuikaraga nako gaka akuhete mbere mutaikaniti no uyu ona tutonanite ku ni muikaraga nako ni tuikarire nako no agatamuraga kindu wiki imwe no agatamurire ndakiheo indo ndokue mari ndokue mari ugagitumurire mutumba kuria riu ndaheo no Wanjiku wendagia counter-ini nyundu ni ndanyuagira hau kayonaga wi munyotu niona mundu uyu no tumirana ndari ngari ino tigithituro Lete sisi kwenda kahua neke gwikirire kahua hau uguo ngari ino itigithituro ni thituro na riu ugicoka riu ugikioya ndiagithituriro nona mundu uraria tumira na uranyua njohi ndari bata na atumia okay riu ni endaga guthiturwo ngwiciria ngoci eciririe uyu no athituro ni kururuma riu ndathituro ndiakirehero mari tugiikara na mari kindu wiki imwe uguo tuikaranga nake wiki iyo tugicoka tugitigana nyundu twatiganire he kirabu kingi gitao Kinyumba uria Ndandora gikorwo na indo cio muhiki uyu uria wa mbere ni athie au ni Ndora hanini riu ningi ni wareherwo gaka waheo ni Wanjiku ni gukoya ni ndakoya ge mutumia kana wathi kwamba kuhiu uguo tu gakwihiuhagiria murata we nake nio kariu manjia guikarana uriku murata uyu wakairitu gaka wakairitu moka gwaku nyumba riu moka gwakwa nyumba riu we na atumia eri riu ni eri mekwo ni uratamura eri asa riu ni ndikire na wakwa twaikara nake uyu araikara ku uriku uyu moka nake murata we kuu nyumba iyo kwari kundu kungi gwetao gwa cucu waringa ndaraca riu andu aya twacemanirie nao magithi Kinyumba kingi gietao Kinyumba uria Ndandora kiu riu Kinyumba kiwe kiindo ciothe waingira Kinyumba wina mbia ciaku ukauma wahara to niki kina kina indo ciothe ta ki uguo wenda nyama wenda njohi wenda muiritu wenda kila kitu nginya rumu iri oku ku iguru riu indo cio Kinyumba kiu riu nikio twaturaga riu wathi kuu ukunyua kila kitu ona ungithitha 8 no rinyua wathitha 9 gitagwo Kinyumba riu no ya kairitu gaka riu ni ndoya kairitu na moka na muratawe muraikara nyumba imwe ndatigereire makiingira Kinyumba kiriku ngimenya haha tire wira ngimera muthibio ukimaingata guku gwakwa mutigo warikia kunyotoka nawe wikingata mundu wina ng'aragu no nginya wambe unine ng'aragu matiagithie twaikara ndahingio uyu twaikaranga uyu riria athire uyu woka uria riu tuonanite Ndandora kairitu karia kuria wathire na ciana karia riu ndakera gathibio gaka maikara mari au Ndandora njokia raini ndirakwira nona riu gaka uri waheirwo ni Wanjiku niwe waingata riu gaka riu ni gaka ndaheirwo ni Wanjiku ni waingata ni tuonana ringi tuonanira riri mokite na muthuri wake Gikomba kage kahiku riu ahike mutumia wake kuu kwa muthuri ucio riu moka nake moka na nduthi mwatigana nake ni ahikire oka riu muhiku riu oka muhiku na moka na nduthi moka na nduthi ngimenderia kamurigo Kabiru riu ndamwenderia Kabiru tugitigana agithie riu matiagithie na Kabiru kwendia magithima akiendia kamurigo akinjuria akihurira thimu akinjira kamurigo no karathie no tutikwamba kugira ka riu twaikaranga ndonire thimu twaikaranga muno akinjira no ndari muthuri wakwa ari na mutumia ungi muikamba ni uku no guikarania twaikaranagia arenda atia ndagioka riu tini arakirumirira riu ni tuonana mwike atia nake riu tuonana ria mbere ngiona haha ni nguingira ngitigana nake mukuonanira ku riu ria keri hindi muonanire muonanira nake ku tuonanira Gikomba no kuguti kuri mwathire tukirikania agithie riu ria keri tuonanire na guku Utawara no ndirenda kumuonia gwakwa ni Utawa tukiuma hau tugithi kundu kungi gwita Orwai kuu nikuo twathire tugikoma nau nake
Adingi ahikite ni maru ni oka gwaku riu. Aumire kuria kwa muthuri Nyondo kuria ri ni mutumia wake ri na. We ni wa muoya riu. Riu nani ri tutiakioya na twathie rumu. Okay. Na rumu wetithia kuhunjio. Tigithia kuhunjio. Kei mwana akene ni hinda riake. Muthia kirara na mundu. Kuria no angadikire mundu. Asa. Ngĩigua anga marĩ no anga no ndĩigĩre. Kaĩ waiguire hana atia? Ndakĩigua anga nĩ yagira. Nĩ mata. Rĩu nĩ ndacokia. Rĩu ngĩmĩcokia kũrĩa. Rĩu ndamũcokia rĩ mũciĩ rĩ. Na hingo no aigua no aranjĩra atĩrĩrĩ. Mathiaga na mũnabii ũngĩ mũtumia. Maranjĩra nĩ marĩhoyagĩra wĩra rĩu ngĩona ona kwĩna hoi ngai kaĩ ũyũ akĩagĩrire atĩ atuĩkire mũhoi. Ũyũ nĩ mũndũ wa kanitha. Mũndũ wa kanitha. Ona ena itambaya ciake cia kũhoya. Rĩu ndona rĩrĩ atĩ nĩ mũndũ mwega nĩguo ngoro yahenia. Ndwekire rĩu tũikare nake. Kumbe nake nĩ nyoka ĩngĩ. Nĩ mũndũ wa nabii. Rĩu nĩ athi agĩra ũrĩa moka. Agĩra ũ? Agĩra mwana wake. Ona kena mwana. Ni agĩciarĩte rĩu na kanda ĩno. Okay. Rĩu nĩ oka manjie gũikara rĩu gũkũ gwakwa. Agĩikara gũkũ gwakwa rĩ. Mũnabii nake rĩ nĩ manjie gũka nake. Nĩ ũndũ matiatiganaga. Mũnabii nĩ mũtumia. Ni akĩrĩ mũtumia. Nĩ mambia gũka gwaku. Rĩu nĩ manjie rĩu matirakĩhoera hau. Kuohorithia. Kumbe kuohorithia no kuoha. Rĩu rĩ niĩ nĩ ndatindĩkana na mũtumia na mũnabii. Rĩu twathiaga Mũrang'a nĩ rĩu ndĩkĩrĩ na gakari. Nĩ marona ndĩ na gakari. Mũgathiĩ kũ? Mũrang'a rĩ twamba gũthiĩ kũndũ kũngĩ gwetagwo Kaheho kwa mũtumia ũyũ. Kahuho. Kahuho kwa mũtumia ũyũ mũnabii. Mũnabii twathiĩ gwake rĩ twambe tũtige shopping ngũrĩte maita. Tũcoke rĩu tũthiĩ kwa mũtumia ũyũ ũngĩ na gũkũ Kabuta. Mutumia uhikĩtie rĩu. Tutige nayo shopping. Mucoke mũgethi kwanyu. Rĩu tucoke twambate gwitũ. Tondũ umenye kwanyu nĩ njĩra ĩyo ũguo Kahuho, Kabuta mũthiĩte Kĩrĩnyaga. Rĩu gũkũ ndĩrĩcoka thaa thita cio tu. Mwĩ nao? Twĩ nao. Njoke ndware o mũndũ gwake. Mũndũ mũtware Kawangware. Wakwa rĩu tũikũrũkani. Rĩu wĩra twatũraga ũguo. Shopping na mbeca. Nĩ ũndũ nĩ marakĩona ndĩ na mbia. Hau rĩu nĩho manjia kũndengereria kĩwĩra. Rĩu ũyũ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ ndutigane na mũnabii ũyũ kaĩ ndakĩhikirie mũnabii na ũyũ. No ngaraigua. No mahoya. Aranjĩra ũyũ kũrĩa tũrutanĩtie we ona ndũngĩmenya. Ngai nĩ weragwo Ngai aroiga. Nĩ kũrikicĩrio icio ciĩtagwo kuerwo raini. Kuerwo raini. Ngai nĩ arauga nĩ ũkũgĩa indo nyingĩ mũno. Na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ hau hangwĩrĩrwo atĩ nĩ ũkũgĩa indo nĩ anabii acio rĩ icio ndũgetĩkio makuonete rũkũngũ biũ hau rĩu nĩ gũkamo ũrarĩo rĩu kũrĩo kutu kĩmungunyo na ũigĩrĩre gĩcunjĩ nĩ wetagio gĩcunjĩ gĩcunjĩ no nginya na nĩ gĩcunjĩ kĩmata ũkĩrĩ na marĩ na nĩ ndagwetheire marĩ kumbe nĩ mũnabii atĩ wamwetheire marĩ amwĩrire nĩ ũkagĩa mũndũ ena indo nyingĩ mũno na we na nginya kawanteni na mũndũ nĩ agĩũka rehe gĩcunjĩ ngakĩneana gĩcunjĩ haya tũgĩikara tũrathiĩ nginya kũrĩa kĩrĩma-inĩ we nginya nĩ wambia gũthiĩ mahoya nawe ndikaingĩrire rĩu ndĩkuo thĩinĩ biũ mahoya-inĩ tũgathiĩ nginya kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩa Ngong'u ngamakua mwathiĩ gũthaitha Ngai tũgathiĩ tũkerwo Ngai arauga nĩ tũkũhingũra kĩgongona rehe gĩcunjĩ nĩ ũkũhingũra kĩgongona ngũkĩhingũrithio kĩa hinya cio nĩ ũgũrũkio ta ũrĩa ũngĩ rĩu nderwo atĩrĩrĩ ndwarĩtwo haha ndĩratereba ũrĩa indo ikũrĩo nĩ mũhiki ũyũ na ngĩruta gĩcunjĩ kĩgongona gĩkĩ ũraruta nĩgetha make kanitha rĩu hingo rĩ nĩ twathiĩ kũrĩa Kawangware twathiĩ he mũhunjia ũngĩ nderwo he mũhunjia ũngĩ wĩtagwo Ngaũ pastor twathiĩ he mũhunjia ũcio rĩ kĩgongona tũkĩhingũra na mbia cigana kĩu twahingũrire ngana 50,000
ndwambe uhingure ona nie kigongona guku twahingura kigongona utige wahingurira kigongona guku nani twahingura ri ni ngona ni gucoka gwitia magongona ni corona nayo ri yoka ri kihata kigongona kiria gikihingo nona ni ndakihinga no menye we nae no wakihinga wira hindi ya corona na kure riu ni ndikihingite wira mutumia ndramukani umwe ni gutuma muhare mutumia ndari na shughuli na icio mutumia akire nyoka na kanua kega na riu okite gukunina biu na nabii ni ndungikona handu hakinya ha nabii riu nirio macokire makinjoya Wigua munabii ukauga mbu ni ona ndiendaga icio uranjira ati ni ngagura Prado iyo ni yaku na undu mo makiwigia nabii acio o matikona ma Prado mau arabu ukagirigo o magite niki na we ni marakwira ati we ni ukuona tari we ni maundu to bari kuweragirwo nderagirwo ngari ngero ndina kanitha nene muno we muhunjia ngero angadi indo nyingi werago ni gutuika muhunjia ni na hingwo wera oguo no nginya gicunje we kayo ko na itanya na gutuika muhunjia ndiare nao neo manjikirire kiundu kiu kugo riu no wende gutuika muhunjia kuhunjia no hunjie taru ngiona mundu ngihe kaba njega no hunjie akuhe kaba na akuhe gicunje ni na heage gicunje Eure tondu we agakwira wakanitha ngari bwega kiria kuega icunje tanjira gicunje Taru umenye ugikorwo wina Simon atereini. Arabu nona twathie. Kwaragio nginya kimathai. Ngero ate ni kurindicika. Agita ogwethe. Ando ni marugago, kurugo. Ngai. Eno Nairobi waigua ate nginya mogithi no urarehe andu ri. Oreha nginya. Kwani weragwo kanitha iria ironekana kuu ni nene muno. Kanitha iria ironeka kuu ni nene muno. Ngijo wewe muhonoku. Hingo ri ndie ndirahonoka biu. Urakirwo ni gutuika muhunjia ndirahonoka. Riu ni hingo ndanjia gwika riu ni ndiragitwaro kirima. Ndatwaro kirima tugakihoya. Ngakirwo maundu maya ukerirwo maundu mega no ni maundu utekwona mundu agika kuruta wira ehoke ati nabii acio ni uguthina tamere anabii gutikirwo no nginya urute wira nigetha wone indo maundu maya mangi makwirwo ati ubahatice mautigana namo ona ngai we agikorwo ngai we mwene ndangikuhuthira kadabra indo ri anko ugire mthie mugathithine ri na akira mundu mukarumirira kirimo kiu ri arabu na ni mwana utuke muhunjia no wambiriria rabatara andu 10 akwe kigongona kimata riu wira no woka riu oguo twathiaga na kuu riu Kirinyaga tugathie tugacoka irima-ini kwambata nona riu mbeca no ireka ati mbeca iragithio na wira kwendu kirekereirie wira corona nayo ni weyo ni tambo kunde kahua wigure karagutwarithia wigue kana kigongona kiu warutire corona ri corona yoka ri makiuga atiriri ngimera atiriri ni ndiriruta gicunje nyumba kwa mundu gicunje giki gitingiruta wira gicunje ngienda kanitha-ini nona ndanjia kura riu riu ngeigua atiriri mauga atiriri he muhunjia ukoragwo ndandora na muhunjia ucio ni ndimucokageria ngatho muno nyundu bare no yothe anga no wacokire kunduta tondu gwathire atia riu muhunjia ri ndagithi kuria ndandora ri riu tutiagithi na otio makinyonia tugithi kwa muhunjia ucio twathi kwa muhunjia ucio ri twerirwo anga tuthinje mburi mburi igithinjo ni ukugura mburi we ni ngugura mburi ithinjwo nigetha ki riu tutiragithinja ati mburi nigetha kuoneke kigongona uria gigwiko kigongona uria gikuhinguro mburi ino no ukuria mburi ri itiriago nikikaga mburi ni gucinwo icinago igacino ikahia ni mwaki ugathira ni wonire gicino we yacinago thaa cigana thaa 5 cia tuko wiho riu yacino ri tugithi na muthuri uyu ni twathi nake kirima-ini na mutumia ungi aya riu tutiagitigana nao riu ni ri utuku ri ndacokire kiroko ngicoka kiroko ri ndakorire mutumia uyu ni orire uyu wahikite ni uyu ndahikitie ni orire riu ni orire na akuwa indo ciothe akuire indo cia 300,000 kai
we Ahiki ni makuonetie Rukungu. Agikuua kila kitu. Nyondo na hindi muthenya ngire nona muthenya uyu ngikaira thiete kirima-ini ni ndamuririe atiriri kai ndakihikirie atumia eri nyondo ndagura kina nake munabii akagurira kina riu munabii ri he Isaia ngathomeire ndio kana ni Isaia 4 yugite atia yugite atiriri mundu ni akahikia atumia ingi tumia mugwanja ngaki Isaia 4 anga niyo niyo ndathi ati akiuga atia mundu ni akahikia tumia riu ndacoka kurora ri nirio ndaragio cia atiri ngamuria atiri we kai wi mundu mukigu atia munabii aratwira horo wa Isaia 4 Nego ija mutumia ungi ida tikuga ari munabii atwira ati mundu ni akahikia atumia ingi na amateithagie riu ndarakaigua riu ndiramwira ndiramuhe horo woyo nake nduma-ini anjirage atiriri we utigana na mama uyu ni twanjanirie tene twanjanirie nginya twenda ndora tutwaranite nake nginya umuthi uyu na urata wakwa nae ndungitutigithania kabanie njehutite riu agikiura riu ri ni ndathie ngicoka ri kiroko ri ndakorire athongire na indo riu athonga na indo ri ni ndiamurumiriire ni ucio riu ndathonga riu gicagi riu ningi umenya ni hindi ya covid riu ni hingo ya covid indo ciaku wira waku no urathie na mbere wira ngari kaeta ngari ya haya thirire uguo nyondo ngari ri twendirie nigetha tucokie wira riu nuona ngari nayo ni yahara uguo nyondo ni umirie na indo aumirie na kila kitu riu ni ndatiga uguo nginya ngari ndire ki ndatiga uguo na wendo wa murumirire na ndia murumirire riu ni ndeka uguo ndona guku thina no ingi hai ugicoke gicagi ni ucio ndacoka gicagi ndathi ndera ndakora mukuru ndamwira mukuru ni kurathukire uri ona ni arathongi mukuru akinjira onorokire wega muno nyondo hau ndironete kihiko umenye atumia ni monaga atumia amathi ituri amathi ni makomeno mona muno ngigwa kwira kaundu ni makoro monete anjirire hau ndironete kihiko ndio ndaikarire kuu gicagi akinjira riu ri tugugwethera kairitu guku gigwetherwo gicoke nako ni kugiethero eka ndayajethera riu kahiki gai mundu rumenda kuwa ngoro nigegwethwo niki ni kagietho ni ukona ngakiuga muthenya fulani na tukonana na tukaria ugagituika riri muthenya fulani riri ndo ngoka gwika atia ukoya ikuoya mundu wakona ri ni wakendire koni ndakona na ndakenda ni uguthie road test riu ri tutiguthie road test tondu kiri munabii riu ndwene hingo ndagiuka na wi munabii woka wi munabii riu kandere andwaraga ri ngimira ni gagiuka muthenya fulani tugithi tukone aciari riu ri ni ndacoka tauni tauni ngietha indo ndacoka ndoka ri riu ti ngikaga shopping nigetha tugithi kuria tugithi kuria twakorire muthena ake hingurite kiongo niki akinyuite mwithe wa muiritu ni kumbe akoragwo murevi nioka auga indo icio ri mutikarehe indo ici guku ndio thoni ucio wanyu ndirenda murang'ung'uang'anagira kuria kwa mutumia uria mutumia ari ni imba yake mwaregete guka guku gwakwa niki mung'ung'uanagire guku niko bita ngoma ici kuria niki vivyo na indo cianyu ugigithie ngiuga kiorire niyo ni ndethongera shopping ugigitwara mucii niyo shopping ri ngira kande waterere ona ndiguka we oya shopping twarira mukuru ariage niyo ndathonga ngingira ngari ngicoka ta riu ndacoka tauni ri nirio ndaikara tauni uria ningi tuonana ningi ndari thoni uriku uria wa munabii twakionana haria stage ningi anjira atiriri ona uria ndiekire ngimenyaga ni mutumia uria anga wanjikire ngatia ngimenya no ni nyoka riu yoka kubagia ningi haria hatigarite na nuona nginya gikomba riu mwaki nginya ni uhatire biu mwaki niguo anyingatire riu ningi ngihara biu riu nake riu ri ni ndanjia kuhuhiriria ndire kindu hana uguo gati ningi acoke acoke ringi
Ndamuria horo wa indo akanjera indo ni endirie. Riu hau neho ndacokire. Ni ugwitikira kuwa giterengi-ini kia mundu uyu ringi wa Sagini. Asa Ngoro ri nona riu anuma maita meri. Ni anumite na haria kabere. Riri ningi ni ria keri. Ndona uyu haha tiri. Koguo ria gatatu ri. Ni kunyumania. Riu ono anjuri ria muico riu no kunina ngianinire. Riu ni ndatigana. Ugitigana nake. Riu ngitigana nake. Riu gucoka uthie ku. Riu ndiagicoka mucii haria mtaani. Ni undu ni ndarega uhoro wake ni ndanjia kumuruga no ararumirira. Riu ri ni ndaikara uguo ndi wiki ndaikara. Hau ri gacagaca-ini icio ri nirio nguonana na muhiki uyu. Mundu meno wa makua maingi. Jambe kuana matanya. Utuka mundu meno wa mirurumo mugwanja. No mirurumo maingi. Riu hau neho niyo nani. Kumbe kiria ndethaga nikio ngihoya Ngai nake ndamwirire Ngai ono ngirora haha ni ndogete biu mane nyaririkite aya othe tukiheonaga kuhorera riu hau niho Ngai akindeheire wa kuhorera na ni muhoreru riu na niwe ndura nake nginya umuthi. God is so faithful. Nikio njugaga atiriri Ngai akorwo mwagiriru. Riu muikarite kiko-ini miaka igana na mutumia waku? Miaka 4. Miaka 4. Na mutiri fujo? Tutiri fujo. Na tuikara wega muno. Na tuikaraga uguo riu urona tukiaria. Mutumia waku ni rugano ruru woka kuhe? Aroirwo the. Nyondo agiuka ni ndambire kumuhe package. Nyondo ni akorire ucio ungi ni hingo akura. Mutumia waku ni wenda gutuika pastor munene muno? Mutumia wakwa. We ni oi. Nyondo ni Ngora ri. Ni ndamutwara kanitha riu kwa muthuri uria. Uria watumire aria more. No ngicoka ngithama kuu. Riu thia kuria kwa pastor Ng'ang'a. Kuria neno. Kuria neno. Kuria kwa komanda. Ni kuthia. Mkoa ngapi? Kuona ni kunjikiire uhiki wakwa. Wow. I know Pastor Ng'ang'a is a good man of God. Yari mass wedding. Ni twekeire uhiki kuu. Riu we gikeno-ini riu. Riu ndi gikeno-ini. Ngai ni akuonetie thina. Ngai ni anyoni we. Agacoka we mwenyewe agaguteithia. Akandeithia ari we. Na nikio ndirauga atiriri. Mundu ndakanakue ngoro. Thabari ino ri. Thabari gia sama ni tumaundu tatu. Life is so interesting. Interesting sana. Ndugakore ati life we package ini. Life ni kuhitukira tumaundu. Tumaundu. Ndukendage ati kamuharuruko. Riu njuri atiriri, you know, ni ugerire maundu macio mothe na ni uhotete gwicokereria wira ni wacokereirie. Wira no aremire biu. Niki? Wakiharire biu. Ni undu haria ndakinyite ngari ni yo. Na kamugunda kangi riu ndagurite ni ndageragia gukendia na guku Kantafu. Riu ndageria gukendia gatigurago nako. Na niko riu ndeciragia ati kare riu no njike ati ucokie stoko kuria. Ucokie stoko. Riu ni tuturaga uguo. No ni tukiona agia. Urutawe biacara iriku? Oguo gikombo uguo. I know Ngai to ni mwihoke kuri. No umeta haha uthi wendia gakuo ha mundu hau. Uguo karia 200 kana uguo. Uguo riu niguo ndi uma. Bati uri kuwe umitie. No hare nona hare mbere-ini ndaita ni mbiru ndarehaga. Na ni ndahota gwika ati kwendia mbiru wega muno. Ona thaicu no hota kwendia mbiru? Biu. Kai mbiru ibatara mbia cigana? Mbiru ri kuria gwitu mbiru twa raithi riu mundu agura tu twa raithi. Ukahota kuongerera kindu kinini. Mbeca ta cigana? Ni ukwenda kindu 200,000 uguo. 200,000. Nigetha riu wanje kurugama. Yu ngiambiriria ya kwambiriria ni how much? Kwambiriria ndingiona 100 no nyanjie nayo na grow. Horera oro uguo. Lesson learned. Uthomete atena, you know, process, you know, ahiki magagu frustrate na kinaki. Ni ndu kuthomete muno kuri we? Thomete undu umwe ri. He ahiki angi mokaga riri. Ni undu ni mona wina kanyamu ngugi. Ucio ndokite guthondeka maica. No menye ahiki ingia Nairobi. No no le wothia biashara. Na kiaroraga kona wewe biashara yake. You are right. Yeah. Uguo niguo aroraga kona. Akona ngugi ni biashara yakwa. Koguo the moment aingira he ngugi ndinoka oka biashara kuri ni. Oka biashara. One kiria arona agatwara kwao. Koguo ni ona kioka gutaha. Ni guthara. We wathara na guku na kiara na guku ari we. Ucio ugakora nginya life hatire. Na nikio rona arume ingi
arume ingi matire kindu warora atumia neo marathi na ngari iria nene na maundu maria manene no arume ingi matwikire agieki na tigukiuga ati atumia acio mena we are not saying ati atumia ati acio mena ngari ne othe niguo mekite we are not saying that ni kuri atumia genuine marutaga wira mwega na makagia indo ciao no ni kuri angi ni kuri oi we niwe biashara yake hau o kanyundu wa oguo na the moment wona wahara no kwehutira ehutagira nyundu ndari na biashara yaku nyundu kindu kimwe ti genuine love okire nyundu wa kiria wina kio nae wake monia wina kio kogo mundu uyu ri ndarabatara guthi ground ninge mwanjie kwa gukira kana kuongerera kiria wina kio haya nä tå thiä å horo wa anabii anabii nä makåmakä tie anabii nä mamakirie må no nyå ndå rä rä anabii he anabii makwä raga maå ndå no ti maå ndå marona nä maå ndå ma gå kenia ngoro yaku akenia ngoro yaku nä getha å hote kå ruta gä cunjä tå nä kä ndå kä kä wonaga werä two kä ona kä u kä arä gä gå kenia ngoro yaku nä nderä irwo ngari nene må no atä ona rä u nä ngå gå ra ngari nene må no ti ä yo na njake maburoti manene må no hatirä å ndå ta å cio nä gå kå henia rä u ndå kä rä u nä å roneka wä na kanyamå nä gå tegwo arategwo nä gå tegwo na the moment waingä ra kå rä o matigagä rä ra no wahara makoragwo wä nduka yao nä å ndå nginya gä spiritual andå acio nä moä mbara cia gä spiritual matigaga wahara piu wathi to the ground ndå rä kä ndå rä u rä aikia arä othe nä mwatiganie nao cio rä u arä angä othe nä twatiganire na ngä gä coka ngä kä hikania no gä tuä ka må thuri wa kanitha ngä tuä ka må thuri wa kanitha niä nä thiaga kanitha nä å ndå rä u ndonire kwa Ngai no kå ngä å rä ra tondå wagwa moko-inä ma hiki waingä ra mwena å yå å ngä wetereirwo nä ing'ang'i na no ithuä tå kä rä enda njerå ithuä tå rä enda njerå nä twombire å guo kaba må ndå akindä rie gwake kahiki nä gekwä tå kahuo wanjie gå karora kindä gwaku no rä u nä å kindä rie gwaku nä å ndå wa kindä rie gwaku gwä thayå na gå tirä må tino å gatå ngana naguo aca gå tirä nginya må tino å gatacemania naguo na marä rä a nä yaku kira time na kä rä a rä u wathi gwetha kå rä a nä kä ngå gä wathi gwetha kä ikaisho yatuika nä ya mwena wakwa rä u nä kuga ndä rauga atä rä rä nä wega å njå rie ciå ta icio nä wega rä u kå rä a wathi gwetha kä hatirä kä ndå rathi gwetha ndå rume no gå teretha akä rä å ndå å ngä ateretha å guo ahå må ke mwake mwanake nä one mwago ndå thi gwaku horere wacha mambo mingi wacha story mingi mingi ya nini horera ini na kå rä a gwaku nä kwega nä å rona tå begå tå gä thiå rå rå ka ini kwä na twana tå begå nä twana ini twana na ciana icio kå rä a wathi gå te you are very right rä u rä wa mbere you know thank you for coming nä tondå wa gwä tä kä ra må ndå aheana rå gano rwake rä kwä na må ndå wahingå ra meciria na rä ngä kwä na må ndå wohetwo nä either akohwo nä anabii either akohwo nä ahiki na gekwa maå ndå marä a mangä mothe må ndå aheana rå gano rwake nä ahonaga na number 2 you do not know nä å ratwä rorera må thenya wa må thä no korwo må thä nä guo gå tå ngana destiny connector waku agå ikä rie capital thi wambĩrĩrie biacara oro rĩngĩ na ũkore ũgĩthiĩ kũndũ kũmwe ko nĩ tuonete andũ aingĩ mũno magĩũka gũkũ na magateithĩka na nĩ njũĩ ona we ndũrĩ exception no gũteithĩka nĩ tondũ Ngai witũ ena hinya na gũtũma maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo magĩkinyanĩra mũndũ angĩenda gũkinyĩra angĩũkinyĩra na namba ĩrĩkũ mũndũ angĩenda kũnginyĩra njĩtagwo Peter Kariuki ngoragwo na namba ya 0725 542703 rĩngĩ namba yaku ya thimũ ni wewe namba yako ya thimũ cokera rĩngĩ 0725 542703 mũndũ angĩenda gũikia ka M-Pesa nĩ rĩtwa rĩkũ rĩngiuma ĩrutaga Peter Kariuki na Kĩmacũi Kĩmacũi nake nũ Kĩmacũi nĩ baba nĩ baba wa kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩtwa rĩima kũ Kĩmacũi ona nĩ ndigagwo na rĩ andũ erĩ rĩtwa rĩu rĩtirĩ andũ aingĩ rĩu no gwĩte ithe wa Kĩmacũi rĩu ndĩitho wa mũkore ndanjirie na mami no arĩ ũkora Kĩmacũi arĩ o njĩra ona Kĩmacũi arĩ o njĩra no wega gũtirĩ rĩtwa rĩtakũria mwana mũtumia ũrĩa nake ndakĩgĩire rĩ nĩ mũtumia mwega ndarĩ maũndũ maingĩ na nĩ akĩhoreririe ngoro yakwa
na nĩ ũkenete na nĩ ngena mũno nyũndũ handũ hothe ũraucisha Ngai nĩ hakorwo hehega no wauga nĩ kũingĩra nawe nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona thank you maratwĩrĩra mũthenya ũmũthĩ let's support this man rĩngĩ Gĩkomba nĩ kũndũ kwega mũno nĩ nĩ kũndũ kũrutagwo wĩra nĩ kũndũ gũthaka mũno angĩona capital ĩyo ũyũ agoka haha egĩtonga kĩnene mũno angĩona capital ĩyo ũraiga ona one that's 100k agoka next year agagikorwo gitonga kinene muno kinene muno because ena experience ena challenges ne hotete kumenya ura ngihota kumanuva kundu kuria kungi guothe na njui no tumutwikire kirathimo muthenya umuthe nigetha maundu make mothe matuike makugacira ngwenda gukwira Ngai nyakwendete muno na ti andu ingi muno Ngai he chances nyingi na Ngai nyahotete gukwe chance ingi nengi na akahoreria ngora yaku na muriga ati Jehova nĩ Nyonetio ruo ningi agacoka kandeithia na Ngai atugeragira maundu maingi muno to ni ari bata na ithui muture-ini itu tugeragira maundu macio mothe nigetha tote ku encourage andu na tote kumonia ati Ngai ari okuote na mundu hote kurugama hindi ingi I can imagine arume aria maratwirorera na angi mohetwo ni maundu ta mau angi maragerera maundu maria mothe wagerera but now your voice of God to them na kumera ati Ngai no akurute kundu kou na gutware you can imagine kwina andu wahingura muthenya umuthi ati no tuike no gerere maundu macio mothe coke tuike mundu mwega na Ngai ni mwihokeku na Ngai nyeka maundu makugegania thank you for coming you are very good storyteller the way orahota gutwarithia rugano rwaku we are flowing with it na uhoro cio ni mwega muno thank you ogira mutumia waku atetaro haria kamera-ini mutumia wakwa ndingimwira etago Jacinta Wairimu ni ndimwendete hamwe na twana na ni angenagia nyundu ni wa gucokereria ngoro yakwa ni ahonirie ngoro yakwa nyundu ngoro yakwa yahitukiire maundu maingi ona ndiigua ata ndingietha mutumia ungi njike ati njikare nake no ni njigua kumbe kuri andu wega Ngai ni akoragwo na andu wega ti othe oru kwina mundu ungi uraturora ringi nehetukite heart breaks nyingi muno ringi kwina mundu watungania na muhiki kana mutumiritu watungania na muhiki akimwika mundurume akimwikania matharau ni kwina kirigiriro ni kuri na kirigiriro nyundu riri ni kuri andu wega Ngai ni ari andu wega ungira Ngai agutongorie ri ni agutongoragia kuri andu wega nyundu ti othe oru na ti othe mena mentality thuku ni kuri andu wega na ni kuri andu me mentality thuku nyundu wahoya kindu nake ngoma ba gutengera mbere abe akuonie Rukungu na akamba ukurehera kirio rĩcie nĩ takĩo wona kimuhiano no tikio ni tutungane next year Ngai agutongetie na njira nene muno gutire mundu ri waikarira giti ki wikarite uguo maica make magatuika the same kuguo nawe ri uthi ugatuike millionaire no ugatuike mundu munene na kuja no thi ugatungate Ngai no thi ukagacire maundu-ini maria me mothe na ni njui no ugoka guturutira wira ati hindi andokire kwanyu ni ndatungania andu me wendo na makirugama nani naguo muture wakwa ngicenjia na rio ritwa ria mwathani rikagocwo thank you so much asante ni utwiroragira muno wendete tabarira iriku taru henge ndironaga ya murazi uyu wina nguo cia kisoja etagwo Seia na kadeno ngi witaga etagwo Karito ni nyona muno icio ndiaga kuona daily ona gwakwa niguo korwo ehana thank you for coming ona mutumia wakwa ni anjiraga twikire icio ni tuonaga icio muno wanyona nona tanyua bangi asa we sawa nyundu kindu kimwe ri be real I'm real yes that's the best thing gukorwo we real togu ahena rugano rwaku ugakorwo we real nakio ti wetu ahuri jo nyundu ciakwa ihana ata movie no ni njira Ngai atiriri anga uhitukagiria maundu mamwe nigetha Ngai ni akwendete muno Ngai ni akwendete muno ndakwira I'm going to give you a prophecy here at next year hinda tariri wakorwo wi millionaire tondu Ngai ni njui Ngai mariko migati nioi kutihia na niohaga nguraro na agacihonia tondu ni ari na hinya muingi so all the best na ni njui tukuona in the next few weeks tu na tungiguteithia at least ukire oro ringi no hote guthi gutungata Ngai no hote kwata ndingirugama ringi wira ni njui wira kwendia nguo ni ngoro ndiciui icio kotagiambia na mbiru imwe ndwi riu nani ti kuhingura ni kwendia ngima uguo okay
Thank you. Twagucokeria ngatho cia mwanya muno. Guku gwetagwo Terrain Africa Properties Limited ni endia broti nguthi guku bururi-ini. Turakwenderia mugunda etagwo Barista Garden Phase 2 na twatigia broti oro ithano na ku Barista Garden ni kwambiriirie gwakwo. Koguo broti ici turenda kunengera andu very specific ikorwo wi hau uguo na ni kwenda kugura kundu kura develop na ihenya muno na kundu andu mambitie gwaka. We ni turenda broti ici tutigarite ithano bitikire kuoya imwe kana woe ona ungioya inya no we ciothe ci ithano nigetha tondu wagura inya tukuagira ingi imwe free. Bitikire kuhurira Simon 0713 64 22 21 na tukuririkanie no turathi na mbere gutukumenyithia ni ati hinda tariri na season ino twenda andu metagwo Smart Investors Club. Smart Investors Club ni kuga ati ndungihota kuona 10,000 ndungihota kuona 20,000 ndungihota kuona 300,000 no uhingure account yo gaikagia mbeca icio hindi ya mbeca ciaku ciothe cikaigana no mugunda ukanengerwo handu haria hothe ukona kwagiriire na maundu mothe ni magatuika makugacira. Turo thini wa season ya Christmas, Merry Christmas and a Happy New Year. Na turakora take advantage of the season. Etha arata aku atano arata aku 10 ugo tukurie family no ya the Murio family tukinyie more than 300,000 subscribers. No tuguthio tugikoraga nigetha maundu mothe matuike mako makigacira. Ngagucokeria ngatho cia manyama ntondu wa wendo waku thite namba koro gituonia thira be na kwenjoy muturire maundu mothe no mekwagira ati ona wagira maundu ni mothe marito no kaumira na maundu mothe no makagacira. Thank you, God bless you. Terrain Africa Properties Limited aya ni onjoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo ta ngimahio riu ri mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku no mahurire thimu 0794 355 161 0794 355 161 mahurire thimu wigire ngundu handu.